Riboti ya ũtonga wa bũrũri ya mwaka wa 2020 yonanĩtie atĩ ũtonga wa mabũrũri thĩinĩ wa thĩ nĩ wagũire na gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana. The contraction was attributed to emergence of COVID-19 pandemic, which significantly constrained economic activity, as well as a decline in oil prices due to dwindling prices demand. Gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rwa honge iria ciahotire gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.8 harĩ igana ũkĩringithania na mwaka wa 2019. Magetha ma cukari nĩmo marĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, marũmĩrĩirwo nĩ macani na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana, nayo ngano yarĩ gatatũ kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 10.6 harĩ igana. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, riboti ĩno ĩkĩonania atĩ mĩrimũ ĩrĩa yagomeire ya Kenya mũno mwaka-inĩ wa 2020 nĩ ya njĩra ya kũhuhia na gĩcunjĩ kĩa 27.6 harĩ igana, makĩria nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. Mũrimũ wa malaria nĩguo warĩ wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana, nayo mĩrimũ ya ngothi ĩrĩ ya gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana. Rũhonge-inĩ rwa wathani, riboti cia waganu iria ciandĩkithirio ceceni-inĩ cia borithi, ũici ũtarĩ wa kũhũthĩra kĩa hinya nĩguo warĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 12.5 harĩ igana, ũrũmĩrĩirwo nĩ riboti cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gĩcunjĩ kĩa 6, nacio riboti cia wanangi wa indo ciarĩ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Riboti ĩno no yonanĩtie atĩ rũhonge rwa mĩako nĩ rwakorire na gĩcunjĩ kĩa 11.8 harĩ igana gũkĩringithania na mwaka wa 2019 kũrĩa rwakorĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana. Na kuona maũndũ nĩ mathiĩte macokereirie, riboti ĩno yugĩte ũtonga wa bũrũri mwaka-inĩ ũyũ nĩ ũratanywo gũkũra na gĩcunjĩ gĩtanyihĩire 6 harĩ igana. And we are confident that we are going to register a growth of over 6%. What that means that we are going to portend more employment, more opportunities. Imwe cia honge iria cionekete kũhinyĩrĩrĩka mũno mwaka-inĩ wa 2020 nĩ rũhonge rwa ũgendi, no tondũ maũndũ no marathiĩ na mbere kũhingũka, ona ruo nĩ rũratanywo nĩ rũkũrurumũka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.